from ono githoma ibuku ria mundu gwitwo Jeremia. Jeremia ni ariti horo wa false prophets. Jeremia we mwene na Jeremia ni mahinda ma tene. Peter ni the New Testament. Wanyita Kristo arikitie guka. Jeremia ni Kristo atekete ati atari muciari na nikiraga ni kwagiaga ona riu ihinda riri ria Kristo ri no gukagia andu a mathara na andu a mathara nia andu a mathara ni aria makwiraga ndukanywe ndawa. Mundu wa mathara ni mundu wa gukwira thi urute murwaru wanyu thibitari. Mundu wa mathara ni mundu wa gukwira thi undehere kina nigetha njikiona. Mundu wa mathara ni ucio wa gukwenderia mai, ni ucio wa gukwenderia ngacibu atia ngega gwikire atia, ni ucio wa kwenderia teri aga ugagwike atia. Wanyita mundu agathia akarogota teri na ari muru agokaga kwera teri ucio imana gwa America. Ati waku teri ucio ni guarantee ati we nugathie ki nugathie America. Safi ni mitambo ine akamemeka ka mwingi nigetoma Simon ni na nigetoka tatoke homoka kejira njuke guyira jetera kidogo jabe jugire munene ndathie ugicoka kuma abisi yake goko githondekaga njuire o karigwa oru waingira yathukio niki arabu tendo gukiona ina kuri sitago office relationship not good at all and they end up mundu cio mukaigina kaigona mutinge hikania na kana mutikanagia mugihikania na kana nginya mutigane guthiaga ugu no riu tukiuge atia tigo guo kuri ri bururi uyu witu wa Mugikuyu ri ndagoro ha ndakwira thini wa tukiambiria ndakwira nga wina thina which is deeper. Deeper wanyita thina deeper tondu riu ri nie ngwirwa atiriri over the weekend na nega story ndaheagwo hau ni mundu aikejera what really happened. He bought land na guku kundu gwitagwo Sorio wakona na kou kigura kamugunda o kanini ekemwe ya kamugunda na kugura tondu ona brother yake ri nake aikaraga mwena uriku na kou weri nikuo agairwo ithe akigaya indo ri akimugaira we na kou tondu akiri na tumigunda here and there onake akigairwo handu hangi o brother yake kamwite kamwira riu ri hahe handu hareka hatia harendio na ti haraihu na hakwa no uke wone ore hahana and the guy traveled muhaiwo horo akiuma agithio kundu gwitagwo Sorio athie na akiona ni handu hega na ti atira hireirie na ha brother yake na akihenda muno na magicoka akioya muka magethie na makihona leo ninge makihenda ona muno makiria ti mugunda munene ni keno ikemwe aikira mwendi atiriri mugunda waku ni weka atia no agenia we taito muzuri ucio akimwira nyamu wina ki wina taito aikemura no riu ri taito ino ri ti ndaithurane koguo ni mwekira ni ndenda kunyita ni nyite kindu gitagwo ikemwe njeke atia nyendie ni tondu akavata fulani chekemwe ni sawa aikemwe rugiri kiria gwika ri tondu haha mukiri na my brother haha ri kiria gwika ri ndigukuriha mbia ciothe nigetha ukorwo wandutira taito ni ukiri hakire na maundu meguka we surveyor mutation agando land board to maundu tu tuothe ni tutikaga time aikemwe ngukuri ha 3/4 of the money na o makigwithaniria and he paid wanyita 3/4 of the money mbeca ile marikaniire muthuri aikemwira riu ri tondu surveyor ni okari I want to take possession ona taito itekete atia itaumite akihura mugunda wake kindu gitagwo cietagwo itinge na waya kihura wega na agikira kageti agicoka akiona undu uria mwega ri ndake kanyumba o kanini ni undu wa gwicave indo ici ciake agiaka kanyumba ka mabati o kanini wekega ti toto mwakagira kiria aruti a wira no atuona ni kanyumba kega kanyumba ka mundu ya ngeikara na giga
Ziminda nginya thi gucia no wona riu kanyumba ka muthemba ucio na igacoka igekira mabati maria makoragwo mahano u etagwo bari macio mundu menete omwakagira mama gukoma kiga ibati ni mwetu ya mita 3 nirio wethaga riu akire kanyumba kega agicoka nigetha take possession yake abiuri ya kundu kuriku kundu kou ri agiakira tuburi nigetha mwanake we kurehe kou ri ndagaikarage indo ndagatuikage indo agiakira ki tuburi na akiurura o kou migunda-ini ya kou akana tuburi tuigana tutano akireha hau agicoka agetha mwanake akiandika wanyita andika mwanake ri mwanake thutha wa wiki ta 3 ri akimwera ndekwenda wira uriku ucio ndekwenda wira ucio ndukwenda wira ndikwenda wira na kwina tuburi kwina tuburi riu ri uyu akiona atiriri wega ri tuburi tutu ri wakamwire nyonete mundu ungi ri no neiga ni eguthie ri reke ndituoe ndinengere u my brother tondu brother yake akirio kou tuburi tutano ninge tituingi nawe ucio ni guikara ikaraga kou brother yake akimwira atiriri riu ona ndwago gutinda ugikate ukimaka tondu mburi gukona ti cia gutue ni kurekia mburi guku ni kurekia twikaga atia turekagia ti cia gutwira koguo ona ndwago gutinda ukigia na thina okorwo ni ukurehe mundu ungi ri murehe atari na uhoro wake wa mburi tondu riu ri wambe umenye nie ndi guku na ndina mundu wakwa na mburi ciakwa ona no nyingi koguo no guturanira hari ruru rwakwa na riu onawe ona ni kono ni your brother ri ngwirite uguo na githe ndwaiganira ona ndakiona ndahumuka ri ndwahumuka mburi ri na githe matiagituranira o na githe ndari na guku ora na githe nake ndakiri na kuria brother yake na mugunda ona nimegucoka makarikania na mumwenderia na akanengerwo iratathi taito ritwitaga taito akanengerwo anengerwo na githe ndagikena agiciria riu ona wega ri kuria riu ona ni ngwaka nyumba njega ingiikara nyumba ona nie ri ingiikara ndauma na guku ni ndithiaga na no tuthie nginya na ciana ona no tunyitae kaguku hau kana kaburi tugeka atia tugathinja tukaria anyita miaka na githe to irathi mburi kuria ri ni arithiaga akarora anyita akona yaku neno na akerwo atiriri ona iria yaku ri ni irekire atia na ihu ni iraciarire na akonio ki akonio kori anyita haya akaima hau na miaka ni kuhura igana iri miaka ya mburi 5 ri ni urona ciaguo korwo cicigana o mundu kitare mwaka o twiri koguo gukorwo na ruri mwaka uyu gukorwo na mburi cigana 15 around there marehanite iguru taki aciarĩirwo gwake ndagatare arerwo akue ciake ithia 5 akue mburi ciake riu athia agaciarithirie gwake ni brother yake ora mukuru aiko ni atunyari mamenanĩire ki aiko ni atunyari miaka iri ri ndi akoragwo akionia kero yake ona ina kori kana ina ihu koguo ena guku mena muka maratara ki o uria ruru ruraneneha riu ndio arakira akaona akunengerwo mburi 15 riu mwaka uyu ri mena ciro twaritwo nginya kwi nyina na nyina ni mukuru riu aranjuragia kanjuria ati caimuka ya andu mendaga ki mundu ucio my brother na githe tu ndangirarekire tu anjokerie mburi onoko no mburi 3 ndimutigire riu he mburi ciakwa 5 ikomie nacio arenda nie ngue iria ciakwa 5 atigwo na 10 na ni ciakwa na arakira kanjira atiri ona niwe mukuru na baba ni akire atia ni akuire koguo ni ta baba ndwe ni ithe ni ta ithe amwira atiriri ujire kana ndiramu advice re uru ndamwirire atiriri mburi icio nake ti ciake ici ciaritwo
one icio nacio ithano ndamurie mburi nĩ cia Ngai kũkĩrĩa kũ nĩ wamũkĩre mburi nĩ ciaũ nĩ cia Ngai nĩ cia Ngai kĩrĩa mburi Ngai ekĩte amũnengerete mburi ithano aramate ikĩmũrema rĩu Ngai nĩ amũcokeirie mburi ithano eke atĩa aramate atigane na irĩkũ iria njiare tondũ rĩu rĩ Ngai nĩ amũcokeirie ithano ciake eke atĩa aramate nĩ ndĩramũtarire ũru ndĩmũtarĩte ũru ũcio nĩ mũtete piũ ndĩkĩmũtarĩte ũngĩtuĩka ũguo andũ mangĩohanagĩra mathanwa mangĩohanagĩria bara gũkũ ũngĩtuĩka atĩ we nĩwe tũgũtigĩra ũtuithanagie ngucanio ta ĩyo kĩũrage Mboito wanyu basi ũraga Mboito wanyu mũrage rĩu ndiraga Mboito no amenye atĩrĩrĩ Mboito ikare amenyete atĩrĩrĩ mbũri ciakwa ithano ciathiĩ gwake rĩ nĩ ciaciara na ciĩna tũbũri tũngĩ 10 koguo mbũri nĩ 15 na tondũ niĩ ona nĩ ndĩ o mũndũ na nĩ ndĩrona rĩ gwakwa nĩ mataneti gwakwa nĩ kwa irehiragĩrwo mau igĩciaragĩra nĩ matanete kũu tondũ nĩ ndaka rĩu wanengerete mbũri cigana ndakũnete mbũri ithano amũkĩra mbũri ciaku ithano no o hingo tondũ ndoka ona nĩwe ũnjĩraga korwo nĩ irarĩirwo nĩ hiti ũngĩroria ũũ no tondũ itina rĩo rĩ icio iciarĩtwo nĩ ndĩe nengera mbũri ciakwa 15 icio ciare nĩ ndĩe ciaciarwo 10 icio wanengera cia 15 rĩ niĩ tondũ ndĩ o mũndũ nĩ ngũmenya atĩrĩrĩ nĩ harĩ ũndũ wĩkĩte na nĩ ũnjiarithanĩirie rũru ona no ngũtigĩre tũtatũ kana tũtano ngwĩre atĩrĩrĩ reke nguoire 10 utigwo na tũtũ tũtano nĩ ũrakĩrutĩra wĩra ũcio wa kũndorera no andĩkĩte mũrĩithia na ningĩ ona kũrĩithia kũrĩkũ no ũrekagĩrĩria rũru-inĩ nĩ irĩaga cumbĩ na ikahũrwo ndawa nĩ ihũragwo hatirĩ thĩna nĩkĩo ndĩragũtigĩra ici ithatũ ndũngĩndigĩra mbũri ithatũ ndĩragũtigĩra ithatũ kwanza ngũgũtigĩra haha tũharika atĩrĩrĩ tũtatũ itanaye kũnengera cienyo njui gũgĩthiĩ gũciara hena ũrona ĩrathua atĩ ĩtangĩoya ihu nĩ ũgaciarithia rĩu babu enda kĩhoto nĩ ũnjokerie mbũri ciakwa gũtirĩ kĩhoto na kenyero ndĩrĩ ciothe especially my brother rĩ nĩ ũnengere mbũri ciakwa 15 ũrĩa mũkũrũ ũndutĩre ciothe 15 njoke o niĩ njuge atĩrĩrĩ ndirakũrutĩra kĩ nyita nĩ ũndũ wa gũtuĩka atĩ nĩ ũndoreire rũru rũrũ rwaka mbũri ici ciakwa na igaciara ũkongerera rũru rĩ ĩka ũguo ĩ mbũri ici ithatũ rĩ nyita we nawe ndakũrathimĩra nĩ ũndũ wa wĩra ũcio mwega ũraruta ndũrĩ kĩndũ ũrandathimĩra nĩ ndĩrathimĩte niĩ ũrerathima na indo ciakwa nĩkĩ ti ciaku icio iciarĩtwo nĩ indo ciaku iciarĩtwo nĩ indo ciakwa no ko icio itiarĩ hakwa icio ndĩakũneire ithano no ngĩraciarithirie korwo nĩ ciaku ingĩraciaragĩra gwaku no we ona nĩwe ũkũnjĩra wanjĩrire atĩrĩrĩ nĩ ndakuonagia tondũ ndakwandĩka nginya mwanake niĩ we ũkĩnja koguo nĩ wabangĩte kuma mbere kawe wĩ mũkĩgu kawe wĩ mũkĩgu we ko ũtarĩ mũgĩ tondũ niĩ nĩ ona ndiakũrĩtie njũke atĩ njige mbũri ciakwa ndakwandĩka mwanake o ũngĩ ũrĩa athiĩ ni nangĩgwĩtĩra mũgũnda ũkĩogũre ũkĩnjĩra ndigegũtinda ngĩgiĩka ndũkagiĩke ona ndũkagiĩke tondũ mbũri ciaku ithiaga rũru mbũri ciaku rĩ nĩgetha mbũri ciaku ũgacikora thutha wa mĩaka ĩrĩ cirĩ o ithano rĩ nĩ ndutĩte wĩra mũnene mũno nwanyita wa gũtigĩrĩra mbũri icio itinde nĩ hiti itirĩtwo nĩ njũi mbũri icio ti nguo rĩu we oya mbũri ciaku rĩu ũthiĩ ũkaramate nwanyita na kũngĩhoteka rĩ ũtige wĩra Nairobi ũke wĩrorere kĩ wĩrĩithĩria mbũri korwo kũhoteke ici ingĩ ũraria ũhoro wacio anga 15 rĩ anga 10 rĩ ta njĩra wacionete ha nĩ tondũ nĩ njũkaga gũcirora tondũ no korwo ndokire ngĩgũra kuma kĩambĩrĩria na ngĩikia gwaku rĩ warĩho ĩkĩrũgĩrwo warĩho ĩkĩrũgĩrwo we andigithia ndĩragũcokeria icio ndĩramwĩra atĩrĩrĩ we waheirwo indo nĩ Ngai wanyita ũkĩremwo nĩ gwĩka atĩa kũramata nĩ kũramata rĩu ũrĩa nake tondũ nĩ eyoera rĩ nĩ aramata wanyita aramata na hinya wake na ũgĩ wake nĩ cieka atĩa cia mũciarĩra rĩu rĩ thaa ici ona ciro cio no ũreme gũcirĩka ndũngĩũhota ndĩramwĩra
ngĩmwĩra tigai ũguo maũndũ mũtindaga mũgĩtwara kwa mamu wanyu hatirĩ bata gũthiĩ ũkĩhe mamu wanyu stress rĩu nĩ wacokerio o rĩngĩ wanyita mbũri ciaku mbũri yarĩ rĩngĩ ũkĩmĩgũra yarĩ na iciara rĩmwe kana ona ndagĩciarĩte tũkiuge ũcoka yoka nĩ yaciarĩra kwa mũndũ ũngĩ yaciara tũũri twĩrĩ nĩ gĩcokio nĩ gũcokerio aracokerio yaciara tũũri twĩrĩ nĩguo ona ti tũũri twĩrĩ tondũ angĩkorwo nĩ mĩaka ĩrĩ hihi no ĩkorwo ĩciarĩte tũũri ona nĩ mbũri ũyũ ya thuri angĩ nĩ mbũri ũyũ ya thuri angĩ nĩ ũracoka kũnjokeria ũnjokerie atĩ no ĩgũthiĩ gũciarĩra gwaku nĩ ĩgũthiĩ na mbere gũciara nĩguo ona akakwĩra ũmĩcenjerie ndume ĩyo akwĩra mũcenjie ndũrũme ĩyo nĩgetha itiga intamari cenjia ndũrũme nĩgetha ũcross breed itigaciara na ithe na nyina ona akakwĩra he mũthuri ũyũ harĩa ũrendia ndũrũme yake na ndũrũme ĩyo nĩ njega mũno ngwĩciragia ĩno yaku rĩ no mũrĩe ĩrĩkũ ĩrĩa ũreheha ureha nigetha ikuhe mbegu ikuhere mburi ciaku mbegu ikarakureithĩria mburi gũkambia kũbangabanga hau niĩ nĩ njuke ngũcokerie guoko kũringana na wĩra ũrĩa ũrutĩte mburi ithatũ na moko cokia Nairobi na gũtirĩ handũ atĩ we uge atĩ hena wĩra ũngĩ mũnene na we nĩwe wanjĩrire njongerere mburi ciakwa njige harĩ rũru rwaku ĩndi ndigegũtinda ngĩetha mwanake ũngĩ angĩkorwo nĩ mambĩria kũngia njũmwĩra mũtumia waku mũtakĩrĩ ogĩ ona bamĩrĩ yaku yothe mũtakĩrĩ no ti kĩrema abangĩte gũtũia na wĩna mbũri rũru rwaku nĩ rũnene mbũri ciakwa ithatũ iria ingĩ ikũmi iria ingĩambĩrĩria nacio rũru ndũrĩ waigua ũrĩa wĩna tũnini iria gatunywa irengerwo cio wĩna nyingĩ na nĩ mandĩko gakiranga kũria ngũrĩithĩrie mbũri mĩaka ĩrĩ njoke ngũhe kanya ga ũka kũndictate atĩ ndĩratigwo na kĩ na nĩ niĩ ndeithagia tiga kĩndũ ta kĩu icio ndĩragũcokeria ciaku wega rĩu ũthaithe ũthaithe gwethere kamwe karathua hau nguongerere no mathĩ ĩno mothe marĩhagĩrio kĩ marĩhagĩrio thĩ ĩno reke ndĩhagio ndĩ na icio 10 marĩhagĩrio thĩ ĩno tondũ kũu ũcio nĩ ũici ũcio nĩ wahami nĩ ũtunyani wa ndunya indo ciakwa ramera nĩ ciakwa ciĩ rĩtwa-inĩ rĩakwa niĩ nani ngũtigĩra Ngai rũru rwaku rĩũkĩra mũthenya ũmwe ũkore cikomete sisi hatununui woga hatununui woga ũrĩcikora ciothe ikome ndũrũme icio cia mbũri icio ciakomete cimbĩte nda nĩ ũrĩa ũciĩkĩte nĩ ngũgũtigĩra ndamwĩrire wega ndamwĩra atige mbara cia kĩbamĩrĩ tondũ nĩ aheo nengerwo mbũri icio 5 rĩ icio 5 nake nĩ athiĩ aciarithie ta ũcio ũguo araciarithagia tondũ rĩu nĩ kũremwo nĩ gũtungata no ta ũrĩa wonaga rĩngĩ na rĩngĩ wonaga mũtumia wate mũtumia kana mũirĩtu mwega nĩ athiĩ nĩ oywo nĩ ikara wega na nĩ ikara wega mũno ũkambĩrĩria kũmũcokera kũmũikagĩria ma SMS rĩu we na mũndũ ũcio nĩ mũhanaine waremwo nĩ kũrutĩra mbũri ciaku wĩra wanengera ndanakĩigua macira mangĩ ona makorwo me ma wana mũno ũkaiguaga mũndũ atĩ akiuga atĩ tarĩu tuge for example ũgathiĩ mũndũ nĩ aheagwo ngũkũ gĩcagi ũkaheo ngũkũ gĩcagi ũgoka nayo ndũrĩ ngũkũ ĩngĩ ĩtiguo ndũrĩ ngũkũ ĩngĩ ũgoka nayo gwaku kana harĩa mũgĩikaraga your brother kana arĩa mũriganĩtie nao rĩngĩ makĩrĩ na ngũkũ no wendo ndũrĩ waheo kamwera woka nako wena mũtumia ona tũtigũkarĩa gaka anyita reke geke atĩa gaikare wakamũrĩa ndĩrĩgethera kĩ njogoyo ndĩtiguo wakamũire ũgetheire rĩ njogo cia iwa nĩ iba nacio rĩ ndũĩ nĩ ciakĩona mũhiki mũgeni woka irenda gũcampo wanyita irĩtuĩkanagia rũgiri kana ikarũgĩra kũrĩa igũrũ ndĩtiguo gakambĩrĩria kũrekia no anyita kambĩrĩria kũrekia rĩ gakahũra tũcui rĩu mwene njogo rĩ agoka kama nĩwamenya wagĩũkire na mwera ũtarĩ kĩrĩa wakire na mwera hatarĩ njogo na ngoretwo ngiuga nĩ ngũmĩethera nĩ gwetha njogo no rĩu rĩrĩa ndakĩigua atĩ kambĩrĩria kũrekeria kũrĩa gwaku rĩ na rĩu ndĩrona nĩ karahũrire matumbĩ nĩ karahũrire na kahũrĩte wega mũno kena njui 8 rĩu ona nĩ kugĩte nĩ ngũthiĩ na haya njethe kanyamũ karĩa rĩrĩ
kana kaigagwo handu njogu nigetha no ndikaigiona na haha thutha omenya twakora turauna na nuthu tucuito twakiuna na nuthu muthuri ne kare wira uriku kirute na ne turaturirwo na irio ndukihete na ithe ndiri ngwe twaturirwo iyo tikio ndirathie gwetha kanyamu karia gakurumanagio karia kana gitaruru ndire ndona ndagitari wa AI guku Moro yo mutenda kumbira para iguru ri wambirie gucira arenda mugayane tuna mutirie tuna eta ngwire ciekagwo uguo maingi ale mitambo ile akame Don't push back. Don't push back. Don't push. Aloga go darakia maguru. Riu ana muthoni ndirarigwa aratirire wira niki. It's a big question. Yes. Unless yakorwo ndiratikira advantage ya gukorwo ati kwina mirurungano tondu no ngirigwo mwana uyu aratira wira agite ki nie akatondu akaneni njikaraga the farthest corner mundu ruta wira gukuri no ti the farthest yakwa kuga mete dangerous no it's not dangerous but it's the farthest corner akaneni nyuma kuraihu muno ruti cia kude cio njuru ne ruti you live along dangerous zones ni ona ngenda guthi kwa rusiri ndenda guthi kumura tondu mundu gwitwo ngonire neguo auma guku turacokire turakiona you know he is my neighbor immediate neighbor so ruko turacokire turonana nake and that man is very traumatized goni hey no agahindi yo uria aokire haria uria twacemania nake ri anjiraga atiriri ahoroka gikuo ciarera nimepita thidegwa nimepitia kwa moto hivi kwa moto aya to njira ingi kaya tanyuaga orera ruko kaya toragira ruko buru ukigera atia mwaki iguru kawe uria mageraga mwaki iguru acoka ranjira atiriri ati handu akinya riu tondu riu niho ukoragwo na thina munene muno wa kuhurwo ngari ati ngari yake riu na haria tondu ararugameire haria ndirari aranjiraga ati ebunia karirie kama kuna kio wamevunja ataumite tondu uria arokire ri ni uroigwa mundu arugamia ngari emergency ni urakimuheire kanyamu agituika aninavu agutuma atige gutuika kiria tondu hana mitungo rari hau ni turarire mitungo ndingitumothirwo ni wasiwasi turarire mitungo na nenda kindu kiruru nigetha wasiwasi iki atia igithire ithuĩ nĩ tũrokire ithuĩ rĩ matura maria kamuikaraga ngwĩcia I need to get some notes no ti matura acha ti matura kumenya ruti nĩ kumenya ruti ukamenya uria ungika atia ungiura ungiuka utigire ni wakinya guku nigetha kambuni ikunyonye wega ndathigite wa gatatu akirira ndai mundu uria gutuko wari guku no irari ira nĩ gũikara ũru muno and I think we are headed in the wrong direction, very wrong na muno by the nyambe njuge twita rũrĩrĩ yes njĩra ĩyo rĩu tũgerete rĩ na nĩ njĩra ĩyo ya andũ kũhũthĩkaga nĩ andũ kũhũthĩrwo tarĩu nyuma na kũrĩa Kiambu Njuakari na kũrĩa rorete the Asian quarters na ndakorwo ndarangia na njamba hau Kibros akamwana manduragira ngari ndamoria atiriri mwaki undirona haha ri ni amarakitie manjira ni anake marokire anake ithuĩ tutoi anake tutari tuona no ria turanyitire ri twahura ri turaigwo na ti wa kundu kuriku ti wa nginya Kiambu yo yenyewe wanyita ti wa Kiambu from a very different place no arari kou niwe orakagia miaki na no oraugagiriria you are getting it so it's getting out of hand na kwari horo ama ne kwenda riu andu meciri horo a strategy igi tondu andu aya ari who are they tondu kundu guothe waria na andu nginya andu aria maronekire CCTV ni makivunja supermarket nginya kuria kabati kuratuika andu acio tia ku alafu wambe umenye atiriri the other thing no horo ukorwa ati kwina
turari horo wa biashara marked tiari ni marked tondu na hakorwo hene ngi hau iriganitie ri ndirahutio mwanyita koguo is like something udurakorwo ubangitwo no kabangirwo handu na executors magakinyirio rivoti na makaheo kindu gitagwo information ya kuigana ya uria marathie gwika tariu he ciuria nyingi muno turanagia ciegemaine na uria ona Gikuyu unoria gwathire na mbere na uria uigwaga ati borithi ni abunjirwo na micinga ikiiywo there is a lot to be desired hena ciuria nyingi muno itagiaga na anja nginya umuthi uyu na tondu nduri mundu ungihota kuria ri you just keep quiet but the thing is after all andu ni maikare mamenyete andu thiko ici ri me era tire yari ya tene ya ciaria itu twera-ini ingi mundu arahota gwika kurora maundu akamasanifa na akona uguo ndirerwo tiguo it's not something is not adding up turariri hana turaria na mundu gwitwo tumwitaga wakagoci acha ni ariganira mwana giki kiuria gia Kamau uria twetaga Kamau wa DS turaria nake aranjira atiriri ni kurwa mararwa mwena wa Githurai wanyita na ni aikaria Githurai makirwa na andu very new matoi ndamuria andu acio maumite gutonda ndamuragiria urekwira maumite kona ni aranjirie kuria maumite so ni kaundu karakorwo kabangitwo wega muno either gakwondithania andu a Central ti andu meke hariro ti andu metha ni andu akoroku ni andu mangireana maninane but the thing is there is an upper hand onawe ongirora thiini wa maundu maya kuria ninge Kiambu na kuo guthio guginya Ndumberi mwena ucio Ndumberi tondu ndatinda ngemwa ni tuma na mathiko ma baba wa Richard ngemwa riu ngiuka uguo ninge ri ndirerwo njoke ona munjiri no ni mundu ugwitwo Ruseng'ang'a uyu wa utawa tarimbo rwake Mbeu ya Ngai no rajesa imocoka ndugituka reke ninge na kwagia mirorongano yake uci tondu naku ni kurarathirwo mundu mwena ucio ni kurarathirwo mutumia balcony getting it now still wagia na ithagathago icio no ni hekwenda andu aitu twicirie muno na let me tell you rurire rwitu thina wa ruo ni munene gukira uria andu monaga ungikara thiri uri ikara thi wi wika turi wambe utige gwiciria uhoro wa maundu maku witakata wambe wiciria uhoro wa ruriri wiciria uhoro wa utene uria wariho na nginya hari tukinyite andu aria maragia ruthiomi ruru riria kweragwo ati mboco ni yagwaga andu makenyurana na riu haha turi hakinyiri ati ona ndumenyaga wa mbere mboco ndingigwa that is one thing ni tondu uria wina undangigatia ndangirekia na the other thing ni ati ona ngigwa ona twike ni onganio mutingikatia mutingienyurana wanyita we urie tukinyite atia hau ciana ici turarera ri tondu amwe aria mararuta mitugo yo no aria maragia ruthiomi ruru ri is only that maybe mundu ciarihitwo ciringi 200 kana ciringi 300 ri nicio arihitwo kana 500 ri hakinyire we uria hakinyire atia hau wanyita then we uria kiuria kiu ri ni ukuona thina witu tweta andu aria maragia ruthiomi ruru it is deeper na thina witu is not only political asa thina witu ni munene and so compounded ati ko teithorana ni urabatara nginya ihinda no kabatara ugi munene muno nigetha tutuike ati ni twateithorana thina uria twinaguo tondu thina witu ni munene muthuri uyu na ni munene ndera mundu ngidira mwira atiri taru ngira maundu mamwe and I think it was we were talking with Goni yesterday before even he left ndamwira no urore mbica nene ya ruriri uria ruhana riu thaici na wambie kuyuria riu ciuria wambie kuyuria ciuria ni ukuona ati twi very deep very deep irimaine kundu kuraya twi kuraihu na twi kunene na tungiaga kwimenyerera
twage kwirora, twage gucokanirira, twage kwaria na twage kuiguana no gucoerera tuguthie na mbere gwika atia gutovereire to tari uri njiguire Njiro Mkombozi mwatora witu akiaria akaga is lot over 50 million na mbeca icio irari mathire-ini biacara irahunagia ciana kuria guothe andu aya maiyite na magathukangia ni kundu ciana ikoretwo ikirimirwo ni biacara iheaga ciana gia kuria ni biacara itumaga ciana iroke thukuru ni biacara irahumba ciana ni biacara iratuma mbeca igacenjania moko ona ringi we wanarira we urathie gwika ati guthukangia handu hau no ko wanarira ciringi ya hau no tondu ni waheo ciringi 500 ona ndungiuria kiuria ona kana wewe urie kiuria we urie atiriri ndathie guthukangia kwa mundu ucio waragia ruthiomi ruru niki mundu ingiuria wi mwega anjokerie ndi mwega to turaria ruthiomi ruru rumwe tukariganirwo atiriri ate ngari ihitagwo no ni mundu na muthoniwe iyo tumesahau no asante sana tondu mukirikitie gugicoka mwina mundu gwitwo muthoni atangikorwo hi muroire kanya gaka guthie gwikenia mukorona muhoire Gen Z muno kugiage na ihinda ta riu ria kindu kiretwo mirurukano mukaga guka mukegwatia njira itirathiika gutiri andu angi matano katigo inyue aya angi atonye marari guku akiruba marari guku athaia marari guku riu nali nie ndirari guku inyue murari ku gitumi kinene tu ogagwaga gukorwo ndi guku no kindu kiu gigwitwo kugeria gwetha nginya haria ungigera gukaga no nginya mzima arari guku mzima yarokire nginya mzima arari guku njogu acira arari guku inywe mwina muthoni murari ku guoya wito naguo ngandungitikiria tukwaria na kambuni ino itige kwandika iguoya ona Stacy arakiri guku ora Stacy nakwira thina ngocia mahitia makwa manene macio waigua akariri njikara for the farthest corner kwagia mirurungano ri kwina mirurungano goko gakoma gwakwa ndi sawa kwa tai hau nigetha tukaumania tugoka mwira muthoni tukaumania tugeka cweno ni ito ithuothe mutigetigera mundu umwe amutakoragwo guku ungihota ku convince muthoni etike ati nake ni ari uka gukoma gwaku ri muruka tu tondu ari agitekania na no ndi ukaga tondu riu ri tukauma twakiumania hamwe mutigetweka muri gwatagia mikiria mirurungano ona kaoro wa ngujiri ni arokaga ngirangiri guku no nie tu mwira muthoni na mukaga cweno utire cwe ngira tirirwo tigeno asante sana. Don't push back. Don't push back. Don't push. Yes. Akona leo ne business ye wa meigura e biashara no tondu kwina andu manyotaire gukorwo me hakuhi na Ngai na kuku hakuhiririo he Ngai wao nao makagwa mutego-ini waku mete kumenya wega andu au atiko hagenetie muno hau tukambiriria kiungano giaku nigetha heagwo mihothi na ki na gicunji no andu acio ni maritio muno horo wao thiini wa kirikano na andu ragucokagira uhoro wao ni tondu riri Ngai ndehingicaga na Ngai ni aroka nigetha maherithie their time is coming yes na wega wa thino ni atiriri ringi ni ringi ona kata hindi ndiraherithio ni undu ni maundu ndanekari nobody knows nobody ringi ni ringi hakoragwo no nie no ni uramenya we ni uramenya ngi ndirakira ngeuria Ngai angikorwo ndengereirie njira ino ni undu waki ndigikwira iyo kuruga ngania ni arwarire kana tu biacara twake agatwekiria ngatia agaka kanitha gake gagika ngatia no na iyo ndu cia muthemba ucio ni tondu Ngai ndehingicaga augaga wega akauga atiriri ati thiini wa thi
Thĩinĩ wake wathi ndatiga kĩrumi na ndatiga kĩrathimo manyita agakwĩra cagũra kĩrathimo agacoka agakwĩra thĩinĩ wa thĩ nĩ ndaiga agĩkuo na gũtũra muoyo na agagwathĩra agakwĩra cagũra gwĩka atĩa gũtũra muoyo na nĩ wega gũtũra muoyo wĩ mũndũ mũrathime no rĩu ndũngĩtuĩka atĩ nĩ ũkũrathimwo angĩkorwo na mbĩrĩria kĩũngano gĩaku nĩ gũikio nĩ nda ũrĩage mĩhothi na gĩcunjĩ Atia. Atia. Wanatafuta. Kaya ruli modo na kanyamu gake can have to handle. Yes. You know, kuma hindira thina yo mbirwo ri Ngai nĩ oĩ na alikuwa anajua ati andũ a mũthemba ũcio nĩ magakorwo nĩ magakorwo thĩno marĩagĩre kĩ marĩagĩre kiugo gĩake na njĩra ĩrĩa ĩtarĩyo na ndirikana he hĩndĩ njĩrĩgĩte kũrehe kaũndũ gatagatĩ-inĩ ka andũ na mũndũ mũhonoku mũno akĩnjũria atĩrĩrĩ rĩu Simon tondũ nĩ ũkĩnegenirie ũũ rĩ kawendaga atungatĩri mathiĩ nakĩ kawendaga maikare nyũmba ihana atĩa ngĩmwĩra niĩ I don't have a problem with that tondũ andũ acio by the way ũngĩthiĩ kũmarĩria hingo ciothe they are very defensive ndiĩ kana nĩ rwandiru nao very defensive ngiuga atĩrĩ na ngĩmwĩra atĩrĩrĩ niĩ ona ndirĩ na mathĩna ndirĩ na thĩna na kĩrĩa ũngĩtwarithio na ũngĩtwarithia ndege I don't have a problem ona ũngĩikara ũikare nyũmba igũrũ ĩcurĩtio handũ othe makonaga I don't have a problem the only problem I have is kuoya kiugo kĩa Ngai wenderia andũ ũmatekagĩre advantage nakĩo that's the only problem no anyita atĩ ũrĩa ũrahũthĩra kiugo kĩa Ngai wagĩtua nĩ biacara ti njĩra ya gũteithia andũ makona muoyo aca no nĩ biacara na gũtirĩ mũndũ ũtarona nĩ biacara tarũ hĩndĩ andũ matũra mendagĩrio na ciatigire anga kwendio rĩu andũ menderio makenderio tĩri makenderio ngacibũ makenderio maguta makenderio maĩ na mahiga nĩ mendeirio ihato makenderio nginya mĩrĩngĩti wanyita mũrĩngĩti atwehumbĩra ngoma ndangĩka atĩa ndangĩkuona wona iũndũ cia mũthemba that is taking advantage no anyita ya andũ arĩa mangĩkorwo nĩ ngaribũ you're getting it that's the only problem ya andũ arĩa nĩ kũrĩ andũ mahunjagia na kĩhoto na ũma meho na mekuo no thĩinĩ witũ nĩ gũtonyete andũ angĩ in fact tareke ngwĩre ona ũngĩrora thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkĩ rĩ ũhingũre ibuku rĩa Petero igura Petero I think the second Peter igura hau second Peter na hau ndana gũthomera na ngũtũra gũthomagĩra hau nigetha second Peter I think it is there Peter akeri koragwo nako Peter koragwo gatagatĩ ga kĩambĩrĩria na kũguũrĩrio kĩmetha hau nĩ ũkũmĩona ũgĩtuĩka atĩ wĩra waku nĩ ũheagwo mĩhothi na gĩcunjĩ ũheanagia andũ matikanyue ndawa thimũ mũrute thibitarĩ ũkende mũhoere wana ũcio andũ acio nĩo Ngai ararega ũhoro wao Ngai acio nĩo ararega ũhoro wao Peter nĩ ibuku rĩrĩa rĩerũ wĩtagwo the New Testament second Peter is there nĩ tũmabuku tũngĩ ũtahotaga gũtuona oro ũguo tondũ rĩu ndũrĩ ndathiĩ ndakona hena gũkũ Githiri kura fo. Akoro. Kana ko. No akona. Kende kaze digeze. Ndũgĩgetha kũgũrĩrio nĩ we nawe gaka kĩrĩ thutha mbere ya kũgũrĩrio mbere ya Johana tiguo second Peter ta thoma 2:1 nginya 3 nĩ 2 chapter 2 1 to 3 no rĩrĩ nĩ kwagĩaga na anabii a mathara thĩinĩ wa andũ a Ngai a tene
ota uria gukagĩa na arutani a mathara thĩinĩ wanyu. Hau niho nyendaga tu andu manyite ati no riri ni kwagĩaga anabii a mathara mahinda maria mari ma tene. Ehe, akongerera kuuga atia ota uria gukagĩa na arutani a mathara thĩinĩ wanyu. Gukagĩa arutani a mathara from ono githoma ibuku ria mundu gwitwo Jeremia. Jeremia ni arĩtie uhoro wa false prophets. Jeremia we mwene na Jeremia ni mahinda ma tene. Peter ni the New Testament. Wanyita Kristo arĩkĩtie guka. Jeremia ni Kristo atekĩte ati atari muciare na nikĩraiga ni kwagĩaga ona rĩu ihinda rĩrĩ rĩa Kristo ri no gũkagĩa andu a mathara na andu a mathara nia andu a mathara ni arĩa makwĩraga ndũkanyue ndawa. Mundu wa mathara ni mundu wa gũkwĩra thiĩ ũrute mũrwaru wanyu thibitari. Mundu wa mathara ni mundu wa gũkwĩra thiĩ ũndehere kĩna nigetha njĩkĩona. Mundu wa mathara ni ũcio wa gũkwenderia mai, ni ũcio wa gũkwenderia ngacibũ atĩ angega gwĩkĩre atĩa, ni ũcio wa kwenderia teri aga ugagwike atia. Wanyita mundu agathia karogota teri na ari muru aokaga kwera teri ucio imanagu America. Ati wakua teri ucio ni guarantee ati we nugathie ki nugathie America. Tuna mwanake witu wirigite kugura teri ucio ngaida muteithĩtie muno riu ekuĩti. No America ndari ameona naki na maitho, ndari ameona na maitho. You are getting it? Riu acio ndio twaragia uhoro wao na mekuona ni aingĩ na ni mambĩtie ciũngano ciao na ni mararĩa mĩhothi nake na icunjĩ no nao ni marerwo atirĩrĩ inyuĩ mũrĩaga ng'ondu cia ithe witũ tondu andu amokaga kuri inyuĩ makenda mathome na mamenye na mohige uhoro wa Ngai nigetha muthia ri njira yawe kama kinyia ke kwa Ngai hari ucio wa mombire. No we riu wi hau niko makama niko mamiroki omatoirie kesa omatoirie nyamu icietagwo ngando cietagwo ndu nyamu ici cithia gatagati-inĩ iriko services ici branchawa service morning service omatũragia kuu na kumarora na kumeraga ndũngĩhundumirwo tondu we ndukoretwo angogĩkanga atia ndũkĩte no terete kanitha maita merĩ mweri ũyũ. Koguo rĩu ona ndũngĩrĩa gĩathĩ nokorwo ti gĩathĩ ndũngĩteithio thĩna ũyũ mũtungatĩri ndarenda gũkuona ndarenda gũkwarĩria ithe ndũkuona nĩũkũ face disciplinary committee rĩu na githĩ ndũkuona rĩu na inyuĩ mũrakĩrwo atĩrĩrĩ nginya mĩoyo ĩrĩa mwanahĩtithia acio mwerire rĩngĩ mũndũ anyite mũgũnda wake endie angeke atia wanyita riu acio mwanahĩtithia mũrĩhanĩria nĩ areka atia nĩ haroka. Let me tell you katareke ngwĩre nĩ kũrĩ ihinda rĩrĩa ũiguaga atĩ calm nĩ inyuĩ araririkania atĩ ituĩro rĩanyu rĩticerere. In fact ona ũngĩthoma hau rĩ nĩ ũkũigua ituĩro rĩao ta thoma ũrĩkie by the way mũrake gĩtwatigĩria gatagatĩ. No rĩrĩ nĩ kwagĩaga na anabii a mathara thĩinĩ wa andũ a Ngai a tene ota uria gukagĩa na arutani a mathara thĩinĩ wanyu arĩa makarehithie na wara morutani mahĩtanu na gũtũma andũ more o nginya magakana mwathani ũrĩa wamagũrire na megĩragĩrĩre ũhoro wa kũũra o narua. Andũ aingĩ nao nĩ makarũmanagĩrĩra na maũndũ mau na maũndũ mao ma ũrathoni nayo njĩra ĩrĩa ya icambithio nĩ ũndũ wao. Ningĩ tondu wa gucumikira indo ni magetongagia hari inyui makimũhenagia na ciugo cia uhinga na ituĩro rĩrĩa matuĩrĩirwo gwata o tene rĩtigondereire na kũra kwao